Gishagiki amagare county ya Homa Bay ni kuamadi koma Sharon Otieno matafanirio amwe area madho magana Sharon ni matuduri de gishajama makeda Sharon Otieno aheo kihoto yake dhakamea kiadikorire thi thutha ucio madhiko ni mathire na mbere ta uria magubangitwo. Rwimbo rũrũ rũinirwo nĩ nyina wa Sharon Otieno rwa thikũ cia mwarĩ cia mũthia gũkũ thĩ rũkĩririkana ũrĩa mwĩrĩ wa mũtigairĩ wakorirwo mũtitũ-inĩ wa Kodera nĩruo rũhutirie ngoro cia andũ aingĩ. But the Lord is going to live with you forever. I'm seriously wondering. And especially when I looked at some of the suspects in court, I always fall into tears. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie magĩthing'ĩrĩria kĩhoto kĩoneke gũkũ magĩikia ihoya kũrĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ kuona kĩhoto nĩ kĩarũgama. Maya meyumĩririe rĩrĩ mwĩkũĩrwo mũnene ciira-inĩ ũcio gavana wa Migori erĩgĩrĩirwo igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. We want the three people who tortured, raped and murdered Sharon Bellino Tieno to be brought to book. We will walk this journey together with the family of Sharon till justice is found. This is the first time that we want no stone left unturned. Arutuari ya madho magana Sharon na umaki mugana tamudu mwedi ado na urede tegitho mumuno. Injustice to one comrade is injustice to all comrades. Hadwini ha Inoro TV, retware ya kwanewin Ross Wangwe.